Suoni. Ay, mira, di siya. Ay.
Nipatishie hiyo sweta yangu. Urudishe tu, rudishe sitatumia. Lakini nani unajua wanakuja saa hii. Ndio nimeona hapa juu. Sio. Ana watu wengine. Mimi msuta yeye. Karibuni sana sana sana. Kama rĩtwa njĩtagwo Maggy. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩka wa gũtũnyitithania nawe hamwe. Thengiũ nĩ gũka thĩinĩ wa channel ya Rosi. Rosi? Hebu kuja. Uangalie
Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri. Atirĩrĩri bũrũri 13 gũciarwo gwa Samson. Tũgũthoma atirĩrĩri bũrũri 13 nĩ gũciarwo gwa Samson. Ibuku rĩrĩ rĩa atirĩrĩri bũrũri rĩ ng'ano nyingĩ ciũmagĩrĩria mũndũ mũno. Rĩu ũmũthĩ tũkũrora gũciarwo gwa Samson. O rĩngĩ andũ a Isiraeli magĩka maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova, na nĩ ũndũ wa ũguo Jehova akĩmaneana moko-inĩ ma Afilisti handũ ha mĩaka 40. Nĩ mũraririkana ciana cia Isiraeli ciathiũrũrũkire werũ wa Sinai, mathiũrũrũkire werũ-inĩ wa Kadesh mĩaka 40. Rĩu nyingĩ ciana ici cia Isiraeli nĩ mahĩtĩria Ngai, nĩ meka maũndũ moru maitho-inĩ ma Jehova. Ngai akĩneana ciana cia Isiraeli moko-inĩ ma Afilisti rĩngĩ mĩaka ĩngĩ 40. Manyariragwo nĩ andũ aya metagwo Afilisti. Mũndũ ũmwe warĩ wa Zora wetagwo Manoa kuma mũhĩrĩga wa Adani. Adani nĩ mũhĩrĩga ũyũ ũmwe wa ciana iria 12. Arĩ na mũtumia warĩ thata watũrĩte atarĩ mwana. Mũtumia warĩ thata. Bibilia nĩ yaragĩrĩria ũhoro mũtumia warĩ thata, na the same Bible nĩ yugaga ta rĩu hana nĩ kũhingwo ahingĩtwo nda. Koguo kwĩ andũ makoragwo mahingĩtwo nda na kwĩ andũ makoragwo me thata. No rĩu mũtumia ũyũ arĩ thata watũrĩte atarĩ mwana. Mũtumia ũyũ atũrĩte atarĩ mwana. Mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩ thata na ndũrĩ mwana, no nĩ ũkũgĩa nda ũciare kahĩĩ. Ũcio nĩ mũraika wa Jehova. Na rĩrĩ, wĩmenyerere ndũkananyue ndibei kana kĩndũ o gĩothe kĩgagatu, na ndũkanarĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ thaahu, tondũ we nĩ ũkagĩa nda na ũciare kahĩĩ. Gũtirĩ kanyũi gakahũthĩrwo mũtwe-inĩ wake, nĩ ũndũ kahĩĩ kau gagatuĩka Mnaziri wamũrĩirwo Ngai kuma gũciarwo, na nĩ akambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Afilisti. Samson aciarirwo ta ũrĩa Musa aciarirwo. Musa Ngai Mungu alikuwa anataka Moses ahonokie ciana ici cia Isiraeli. Rĩu ciana ici nĩ makĩhonokirio nĩ Musa na magĩkinyio bũrũri ũrĩa Ngai akĩmerĩire, no nĩ maremeire Jehova. Ningĩ gũgĩciarwo mwana ũngĩ, wone ũrĩa Ngai atakuaga ngoro na atatũtiganagĩria, wone ũrĩa Ngai atwendete. Agĩtũma bamĩrĩ, mũtumia warĩ thata, mũtumia wamenyekete tondũ wĩ thata ndeto ciaku ihunjaga kila handũ. Koguo mũtumia ũcio Ngai nĩ atũma agĩe na mwana. Mwana ũyũ oka ahonokie nyingĩ Isiraeli. O Isiraeli arĩa Ngai mahonoketio nĩ Musa, o acio no nyingĩ maremera Ngai rĩngĩ. Ngai atuĩka wa kũmaneana moko-inĩ ma Afilisti. Bamĩrĩ ĩmwe yatuĩka ya kũgĩa na mwana, na mwana ũcio etwo Samson. Samson nĩwe ũgũtuĩka wa kũhonokia Isiraeli rĩngĩ. Haya, hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩthiĩ kũrĩ mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai nĩ okire kũrĩ niĩ, ekuonekaga ahana ta mũraika wa Ngai wa gwĩtigĩrwo mũno. Ndinamũria kũrĩa oimĩte, nake ndananjĩra rĩtwa rĩake. Rĩu mũtumia ũcio nĩ atuĩkire wa gũkũrana atĩ mũndũ ũcio ti wa kawaida, ũyũ nĩ mũraika wa Ngai. No nĩ anjarĩirie atĩrĩ, nĩ ũkũgĩa nda na ũciare kahĩĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ndũkanyue ndibei kana kĩndũ kĩgagatu, ona ndũkarĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ thaahu, tondũ kahĩĩ kau gagakorwo karĩ Mnaziri wa Ngai kuma gũciarwo nginya mũthenya wako wa gũkua. Hĩndĩ ĩyo Manoa akĩhoya Jehova, Mwathani ndagũthaitha,
Koguo rĩ, ũngĩgekora mũtũrĩre-inĩ ta rĩu bamĩrĩ ĩrĩa ĩkoraga Ngai matinahota kũgĩa na mwana rĩ, mũndũ no akire eyũrie atĩrĩrĩ, kana andũ aya nĩ kũrĩa matahoyaga, andũ acio nĩ mahoyaga mũno. Ta imagine Manoa ahoya, hĩndĩ ĩyo Manoa akĩhoya Jehova, Mwathani nĩ ndagũthaitha reke mũndũ ũcio wa Ngai ũgũtũmĩte kĩrĩngĩ nĩguo atũrute ũrĩa tũkũrera kahĩĩ karĩa gagaciarwo. Rĩu nĩ ihoya ikuhĩ mũno. Ahoya Ngai athiĩ straight to the point. Hi, sasa Lucy. Manoa athiĩ straight, athiĩ kwĩ Ngai like atarĩ na ũhinga. Ti ithuĩ tuthiaga you know, tũgĩthiĩ mbere ya Ngai kũhoya rĩ, mũndũ athiaga akuĩte mĩrigo mĩingĩ mũno. So ũthiaga ũkĩhũraga kona ũkĩhũraga, yani unafikiria Mungu hakujui. So nĩ wega tũgaikaraga tũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũĩ, ona before tũmũhoete nĩ aramenya nĩkĩ tũbatiĩ kũmũhoya. So already Ngai nĩ oĩ kĩrĩa ũkũhoya, no areterera we ũtumũre kanua gaku ũtuĩke wa kũhoya Ngai. So Manoa rĩ, athiĩ mbere ya Ngai atarĩ na ũhinga, era Ngai atĩrĩrĩ, Ngai mũtumia wakwa nĩ aranjĩra he mũndũ ũgũkĩte, na mũndũ ũcio amũrora ũguo rĩ, onire ahiana mũraika wa Ngai. Ngai tũtũmĩre mũndũ ũcio rĩngĩ oke nĩgetha atũbundithie ũrĩa tũkũrera mwana ũyũ. Na Ngai nĩ aiguaga mahoya. Na reke ngwĩre mũndũ ndakanakũnyũrũrie atĩ tondũ nĩ wahoya mahoya manini nake arahoya mathaa 8. Rĩu we wĩcirie tondũ ũyũ nĩ arahoya mũno rĩ, akamahoya ma mũndũ ũyũ anga nĩmo Ngai ekũigua. Ndũkanenyarare atĩ tondũ ũcio arahoya akahoya nginya na thiomi. Atĩ we tondũ nĩ wathiĩ kanitha wakora andũ mahoyaga na thiomi, ũmeroragĩra ũkarigwo andũ aya marauga atĩa. We ũkĩmenyaga wega biũ gũtirĩ kiugo ona kĩmwe ũngiuga rĩ, ũngiuga ona kĩmwe rĩ, ũkenyarara mũno. Ndũkanenyarare. Menyaga atĩ ciugo icio ciaku nini Ngai nĩ aracigua. Tondũ Manoa rĩ, erire Ngai atĩ, Mwathani, Mwathani nĩ ndagũthaitha reke mũndũ ũcio wa Ngai ũgũtũmĩte kũrĩ ithuĩ oke rĩngĩ nĩguo atũrute ũrĩa tũkũrera kahĩĩ gaka gagaciarwo. Ngai akĩigua Manoa na mũraika wa Ngai agĩũka rĩngĩ kũrĩ mũtumia. Good. Koguo Ngai nĩ aiguaga. Ngai nĩ aiguire Manoa. Meaning family ĩno nĩ yahoyaga Ngai mũno magĩe mwana. No nĩ ihinda rĩtakinyĩte. Koguo nĩ ũbatiĩ kũerwo atĩrĩrĩ, Ngai Mungu huwa na operate na season. We no ũtũre ũhoyagĩra ũndũ, no ũndũ ũcio ndũkinyĩte. Tondũ Manoa rĩ, nĩ mũrona nĩ mũhoi Ngai. Tondũ kama huyu mtu hangekuwa naomba Mungu, hakuna vile Mungu angejibu hii maombi. Lakini nĩ ũrona Ngai nĩ aracokia mahoya ma Manoa. Nĩkĩ? Koguo andũ aya nĩ matwaranaga na Ngai. Koguo Ngai nĩ aiguaga mahoya mao nĩ marenda mwana, no nĩ ihinda rĩa mwana wao rĩtakinyĩte. Koguo nĩ tũbatiĩ gũkũrana. Haya, no ihinda rĩakinya rĩ, gũtiramakania Ngai egũtũmĩra njeci ya matu-inĩ yothe ĩgũka nĩ ũndũ waku. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa Ngai rĩa gũkũrathima, gũtiramakania ũrĩa kũhiana, kana nĩ kũraura kana nĩ kũrĩa kũhiana. Ngai egũtũmĩra nginya njeci ya matu-inĩ nĩgetha gũkũashua ũndũ ũcio nĩ ma. Like izo ni blessings zako ti cia mũndũ ũngĩ. Koguo Manoa nĩ ahoya Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, tũtũmĩre mũndũ ũcio oke nĩgetha atũrute ũrĩa tũkũrera kahĩĩ gaka. Sijaelewa Rusini, niambie tena. Ngai akĩigua Manoa na mũraika wa Ngai agĩũka rĩngĩ kũrĩ mũtumia rĩrĩa arĩ mũgũnda-inĩ, no mũthuriwe Manoa ndarĩ hamwe nake. Koguo mũraika nĩ aumĩrĩra mũtumia ũyũ rita rĩa kerĩ. Nake mũtumia akĩhiũha gũthiĩ kwĩra mũthuriwe, mũndũ ũrĩa wanyũmĩrĩire mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩ, arĩ haha. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ arĩ eiki mũgũnda-inĩ, mũthuri wake ndarĩ hakuhĩ. Agĩteng'era akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wanyũmĩrĩire rĩ, ũka nĩ oka. Ũka tũthiĩ tũkaigue. Manoa agĩũkĩra akĩrũmĩrĩra mũtumia wake. Rĩrĩa akinyire harĩ mũndũ ũcio rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe warĩirie na mũtumia wakwa? Akinyire amũrĩtie kĩũria tondũ nĩ akorire mũraika ũcio wa Mwathani arũgamĩte hau. Akĩmũũria, we nĩwe warĩirie mũtumia wakwa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Araika Ngai nĩ maragia. Araika Ngai rĩ, nĩ maragia. Ngai nĩ atũmagĩra mũraika mũndũ, Ngai nĩ agũtũmagĩra. Sasa ĩno ti mũraika mũndũ, huyu si malaika mtu. Ndĩrenda ũgĩe na ngũrani. Nĩ andũ nĩ makwĩra, andũ nĩ maugaga Ngai
nĩ atũmagĩra mũndũ mũraika mũndũ mũndũ Ngai no amũhũthĩre yes but ũyũ nĩ mũraika kuma matu-inĩ. Ũyũ ti mũndũ ti Daniĩ nĩ mũraika. Koguo mũraika ũyũ nĩ aririe akĩmwĩra ĩ nĩ niĩ. Nĩ ũndũ ũcio Manoa akĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciugo ciaku ikahinga rĩ, watho wa mũtũrĩre wa kahĩĩ gaka na wĩra wako ũgakorwo ũrĩ ũrĩkũ? Andũ aya kwĩrwo nĩ mekũgĩa mwana rĩ, na mwana ũyũ merwo indo matikananyue kĩndũ kĩgagatu rĩ, o nĩ marigirwo atĩrĩ kaĩ tũraciara mwana wa mũthemba ũrĩkũ? Kaĩ mwana ũyũ tarĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Koguo nĩ mendire kũmenya atĩrĩ, nĩ mendire kũgĩa na kĩrĩra kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, ũngĩkorwo nĩ twakanio indo icio ciothe rĩ, tũkũmũrera atĩa? Kegũkorwo ahiana atĩa? Nake akiuga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Nĩ ũndũ ũcio Manoa akĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciugo ciaku ikahinga rĩ, watho wa mũtũrĩre wa kahĩĩ gaka na wĩra wako ũgakorwo ũrĩ ũrĩkũ? Mũraika wa Jehova agĩcokia atĩrĩrĩ, mũtumia waku no nginya eke ũrĩa wothe ndĩmwĩrĩte, ndakanarĩe kĩndũ o gĩothe kiumĩte mũthabibũ-inĩ, kana anyue ndibei o yothe, gĩa kũnyua kĩgagatu, kana arĩe kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na thaahu, no kwa nini? Anakohoa sana. Huyu daktari wako? Huyu wako. Unajua nafaa kumwona? Ameenda? Umemwona? Unajua nilikuwa nafaa kumpeleka hosi. Ako aje saa hizi? Sijui kama uko hosi. Huko hivyo uende uone vile na Joy yako? Ako huko anaweza. Enda umwangalie nikuje nimpeleke hosi. Na kama ujui sasa vile kunakaa. Unajua nilikuwa nafaa kwanza kuona huyu daktari. Amwangalie vile anafanya yeye. Kama ataenda huko hosi kumwona ama tutafanya aje. Na hakuna kitu amefanya, si ndio? Hakuna kitu amefanya. Lakini yeye sasa bado sasa tunaomba hapo mbele. Kwani anataka kulala? Alikuwa hapo kwa cheza. Akakaa hapo kwa bed. Akakongoja. Bado hata kumpea haiachi. Inaendelea. Hiyo nini inanipea stress. Ngai arĩa gĩtĩ-inĩ. Enda kuangalia karibu nakuja. Manoa akĩra mũraika wa Jehova atĩrĩrĩ, no twende ũikare nginya tũgũthĩnjĩre kori. Manoa akĩra mũraika wa Jehova atĩrĩrĩ, no twende wĩikare nginya tũgũthĩnjĩre kori. Mũraika wa Jehova agĩcokia atĩrĩrĩ, ona wangiria thiĩ ndikũrĩa irio ciaku, no waharĩria igongona rĩa njino rĩ, rĩu rĩrutĩre Jehova. Manoa ndaigana gũkũrana atĩ ũcio arĩ mũraika wa Jehova. Manoa ndakũranire atĩ ũcio arĩ mũraika wa Jehova. Mũraika ndangĩũka arĩe. No mũtumia wake nĩ akũranire. Mũtumia wake amenyire ũcio nĩ mũraika day one. Mũthenya ũrĩa wa mbere amumĩrĩire. Na ti atĩ nĩ amwĩrire we no kũmumĩrĩra amũhe ndũmĩrĩri. Nake Manoa agĩtuĩria ũhoro kuma kũrĩ mũraika wa Jehova, akĩmũria atĩrĩrĩ, we wĩtagwo atĩa nĩguo tũgagũtĩĩa hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku gĩgatuĩka kĩama? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũnjũrie rĩtwa rĩakwa? Ndũngĩhota kũrĩmenya nĩ rĩa magegania. Mũraika ndanamũhitha, amwĩra atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩakwa ona rĩtirĩ gũkũ thĩ, huku duniani
ti rĩtwa rĩ gũkũ thĩ, rĩtwa rĩakwa ndũngĩrĩmenya na nĩ rĩa magegania. Hĩndĩ ĩyo Manoa akĩoya kori kamwe na mũtu wa igongona agĩcurĩkĩra Jehova igũrũ rĩa ihiga, nake Jehova agĩka ũndũ wa magegania, o Manoa na mũtumia wake meroreire. O rũrĩrĩmbĩ rũkĩrĩrĩmbũkaga rĩ, kuma kĩgongona-inĩ rũrorete igũrũ rĩ, mũraika wa Jehova akĩambata na rũrĩrĩmbĩ rũu. Nake Manoa na mũtumia wake mona ũguo makĩĩgũithia magĩturumithia mothiũ mao thĩ. Rĩrĩa mũraika ũcio wa Jehova agire gũcoka kwĩyonithania kũrĩ Manoa na mũtumia wake, Manoa akĩmenya atĩ ũcio arĩ mũraika wa Jehova. Like mũthuri ũyũ aramenya atĩ ũcio uma mũraika rĩrĩa ona ishara, like ona nĩma nĩambata na ndogo na ambata na buĩria na maikara mona ndanacoka, nĩguo Manoa atuĩkire wa kũmenya atĩ ũcio arĩ mũraika. No mũtumia wake amenyire tene mũno atĩ ũcio auma mũraika. Akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu no tũgũkua tondũ nĩtuonete Ngai. Manoa nĩetigĩra rĩu ningĩ, nĩona mũtumia wake, ithuĩ no tũgũkua tondũ nĩtuona Ngai. No mũtumia wake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, korwo Jehova nĩegũtuĩte gũtũũraga rĩ, ndangĩgĩtĩkĩrire igongona rĩa njino na igongona rĩa mũtu kuma moko-inĩ maitũ, ona kana onie maũndũ maya mothe kana gũtwĩra ũguo atwĩra rĩu. Mũtumia ũcio agĩciara kahĩĩ na gagĩtuo Samsoni, gagĩkũra, nake Jehova agĩkarathima, nake Roho wa Jehova akĩambĩrĩria gũkarahũra o hĩndĩ ĩyo karĩ kũu Mahane Dani, gatagatĩ ga Zora na Eshtaoli. Atĩ kahĩĩ kau nĩgakũrire na Ngai agĩtuĩka wa gũkarathima, na Roho wa Jehova ũkĩhandũka igũrũ rĩa mwana ũcio. Koguo hingo ciothe Samsoni atuĩkaga wa gũtongorio nĩ Ngai. Maũndũ marĩa mothe ekaga atongoragio nĩ Ngai.
Yes? Ah. Unataka ikuane? Karibuni sana.